hau no ho wini waku kahora uguo niguo njata ihoragio cia wini kana cio hunjia tondu hindi iyo ri ni kiheo giaku athika ni njata yaku akunikiria noguo niguo aini aingi mekirwo aria mainire hindi iyo ni kuri mainire nyimbo njega muno na cigituma andu aingi mahonoke cikihurwo ma crusade-ini no ni kuri andu monire njata andu acio magithie magithika iheo ciao na igithikika muthenya wa umuthi mundu ucio tondu njata yake ni yahorire ndangicangarara tondu by the way njata ĩ matu-inĩ yaruta ũtheri ni gucangarara icangararaga kiria gi thiini waku na kio kingiumira ri ni gucangarara ucangararaga na koguo mathie mathika ni makuhoria aini acio ni maninirwo muno reke nguhe thiri a tene na ona muthenya wa umuthi mena mathina maingi muno tondu ni kuri mundu wathire akiona njata akihota guthoma njata ya muini ucio agithie akiguraga kaseti gake kana mukwa uria wari wa thani kana CD ona kana agathie cyber riu matuko maya akauga ekirwo rwimbo rwaku memory-ini agacoka agathie akagura karedio na ithu turedio tiki na ihiga muthenya wa umuthi no cia tene ona ciagikiragwo mahiga akenja irima enja irima agatiga agathika redio ikiinaga. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kate Infinity, nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera na nyingĩ arĩa mũrakĩrorera channel ya mũndũ gwĩtwo Bamasi, na ingĩririkana wega rĩrĩa twarĩ na Pastor Mwai twaririe ũhoro wa repentance, andũ merire especially twĩta bũrũri tondũ maithe maitũ manahau gabere nĩ makorirwo makĩhia, na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcokete o rĩngĩ nĩguo atũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake nĩguo akorwo pass message iyo kuri inyuĩ, na koguo ndikwenda gũkorwo ngĩtenderia mũno, nĩ welcome mũndũ gwĩtwo Bamasi nake akorwo akinyita ugeni pastor. Asante sana Kate. No wega mwĩroreri witũ kũrĩa guothe ũratwĩrorera gũkuhĩ na kũraya, karibu sana thĩinĩ wa channel ya Kate hamwe na ya Bamasi Show. Nĩtũkenete mũno gũtũgũkĩtia kwĩra twĩna ngatho nĩ tondũ wa feedback iria mũkoretwo mũkĩaria thĩinĩ wa channel ici citũ cierĩ, na Mwathani aromũrathima na mwĩke wega. Tũgũkũririkania kaũndũ kamwe, Mwathani angĩkorwo kũrathima na mũthenya mwerũ ũkamenyaga Ngai ndarĩkĩtie nawe, koguo Ngai ena mũbango mwega na mũtũrĩre waku, koguo wona mũthenya mwerũ ũhĩmbĩrie na gĩtĩo na kwĩnyihia kũingĩ na gĩtĩo kĩnene mũno tũkwenda welcome Pastor Mwai atũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa enayo mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩna ma nĩegũtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tungata. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Yes. Karibu sana. Karibu sana. Asante kemenyano ni. Yes. Karibu sana. Asante. Uwanja ni wako. Yes. Mwĩroreri wa Bamasi Show. Yes. Na Kate ndakugeithia muno. Nĩ njĩtagwo Pastor Mwai George na nĩ ngenete muno nĩ ũndũ wa support yanyu gũtwĩrorera mahunjio marĩa twakĩrehete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa njata. Yes. Naiguaga andũ makĩrwo una nyota ya ndoa, una nyota ya biashara kabisa. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kĩndũ kĩu gĩtagwo nyota kana njata. Rĩu thiĩ tũgĩtaũkĩtwo wega. Mũndũ akĩrwo ndarĩ nyota ya kĩhiko rĩ, akoragwo akĩrwo atĩ ona tũgĩũka he handũ ndona kĩbaũ kĩandĩkĩtwo na haha ũguo na barabara-inĩ atĩ sijui nyota sijui ya mapenzi sijui yoka na kĩbaũ no tũkĩmenya nginya kana nĩ kũrĩ nyota za mapenzi. Ibaũ nĩ ciandĩkirwo nyingĩ. Rĩu mũndũ nĩ agĩthiaga akerwo athiagĩre nyota yake. Tũgũkĩmenya ũhoro ũcio. Asante. Na no ũgũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wa njata ũrĩa cikĩiyagwo tondũ nĩ tũkũmenya nĩ twĩragwo njata nĩ ĩraiyirwo. Kwaja thikũ ici by the way pastor rĩ na Kate na mũtũrĩre witũ rĩ, andũ nĩ marerwo ũguo mũndũ we ndũrĩ njata ya kĩhiko, we ndũrĩ njata ya wĩra, we ndũrĩ njata koguo this is the right time ya kũmenya ũhoro wa njata na ũrĩa na maũndũ marĩa mothe marigicĩirie njata. Yes. Tũkũingĩra hau maandĩko-inĩ twambe tumenye kĩhumo kĩa njata tũgĩũka gũciarĩrĩria na ũrĩa njata ĩkoragwo ĩrirĩtĩte na mũndũ. Tokorwo wena njata iria tuonaga gũkũ igũrũ rĩ, nĩ mũkoragwo na relationship fulani na andũ makaga kũmenya. Ũguo tũgũthoma Isaia 14. Isaia 14. Tũtanathiĩ Isaia rĩ, twambe tũthome kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria cigana ngata? Kĩambĩrĩria 1 mweri wa 16. Kĩambĩrĩria 1 mweri wa 16.
Kĩambĩrĩria ĩmwe nĩ twĩtaga Genesis. Bado matigakĩiguo makibanda to gĩthũngũ nĩ tũĩ. Rauga mũraini wa gatatũ wa 13 kauga Ngai agĩkĩũmba imũrĩ iria igĩrĩ nene, kĩmũrĩ kĩrĩa kĩnene gũkĩra kĩu kĩngĩ gĩathage mũthenya, nakĩo kĩmũrĩ kĩu kĩnyihanyi gĩkũyũ kĩnyinyanyi nakĩo kĩmũrĩ kĩu kĩnyinyanyi gĩathage ũtukũ, na akĩũmba njata onacio. Rĩu imũrĩ icio Ngai ombire cirĩ igĩrĩ gĩakĩrĩ riũa na mweri. Icio nĩcio imũrĩ iria nene. Agĩcoka akĩũmba njata onacio. Rĩu tũkĩarĩria ũhoro wa njata nĩtũkũmenya nĩ Ngai waciũmbire. Na twambe tũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩrora matu-inĩ ũtukũ ũrore njata iria ikoragwo kuo rĩ, wonaga ta ihanaine no itihanaine. Wonaga ta irutaga ũtheri ũmwe no itirutaga ũtheri ũmwe. Nĩ kũrĩ njata cirĩ ũtheri gũkĩra iria ingĩ. Itihanaine na gũtirĩ njata ĩkoragwo ikarĩire ĩrĩa ĩngĩ. O njata ĩkoragwo handũ hayo. Ũguo nĩ kuuga njata nĩ ĩgeragia kwĩyethera space yayo yenyewe ya kwĩikaria. Noguo nĩguo andũ mahana. Gũtirĩ mũndũ wĩikaranagia na ũngĩ, mũndũ nĩ ageragia kwĩyethera space yake. Tondũ nĩ kũrĩ relationship fulani ya mũndũ na njata. Haya, ũguo njata ĩkoragwo ĩkĩgeria gũcangarara kũrĩ iria ingĩ rĩ, ũguo nĩguo andũ mahana. Andũ nĩ mageragia gũcangarara kana gwĩka ũndũ nĩgetha wagĩrĩre gũkĩra ũcio ũngĩ. Ũguo naguo nĩguo njata ikoragwo ihana. No na ikĩgeria gũcangarara itihanaine, ona ithuĩ tũtihanaine, twĩna maũndũ ngũrani. Ta rĩu niĩ nĩ hunjagia na hunjia ingĩ nĩ mahunjagia, no tuoneke ta tũkoragwo tũhanaine no tũtihanaine. O mũndũ nĩ arĩ njata yake. Na nĩ tũgũkũrĩria rĩu njata ya mũndũ thĩinĩ wake rĩ, tondũ tũigua icio cia matu-inĩ rĩ, na ũrĩa ihanaine na mũndũ rĩ, njata yaku nayo ĩkoragwo ĩhana atĩ. No nĩ tũuga atĩ o ũguo cihana matu-inĩ, o ũguo ciikarĩte, noguo andũ mahana. Gũtirĩ njata ikarĩire ĩrĩa ĩngĩ, na koguo ũguo nĩguo andũ mahana. O mũndũ nĩ aikaragia na kĩ? Na tũmaũndũ twake. Koguo mũndũ ena njata yake. Mũndũ ena njata yake. Na ũrĩa cikoragwo ciĩna ũtheri, nĩ cigeragia gũcangarara gũkĩra iria ingĩ ona kũu matu-inĩ. Ũguo nĩguo ona ithuĩ tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa ũreka rĩ, nĩ ũgeragia kũwĩka wega gũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Rĩu no tũthiĩ Isaia 14. Isaia 14. 12:16. Isaia 14. Na mũrori witũ akĩhubaragia hamwe na ithuĩ, nĩguo confirm maandĩko nĩguo marauga Isaia 14. Mweri wa 12. 14:12. Hĩ thome. Hĩ kaiwe njata ya kĩwariĩ we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa, anga wanagwa thĩ ũkoima igũrũ. Rĩu rĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, marambia na kũmaka, hĩ kaiwe njata ya kĩwariĩ. Na nĩ kũrĩ rwĩmbo rũinĩtwo ũguo, njata ya kĩwariĩ. Rĩu rĩ, atĩ kaiwe njata ya kĩwariĩ nĩ kũgũa wakĩgũire thĩ. Rĩu nĩguo Isaia arakĩambia na gwĩka atĩa? Njata ya kĩwariĩ ũcio wagũire nũ? Nĩ Caitani. Nĩwe ũretwo njata ya kĩ? Ya kĩwariĩ. Koguo nake Caitani rĩ, nĩ njata. Onake nĩ arĩ njata, Caitani. Kwa sabright mũno. Na tondũ he rwĩmbo njiguaga rũkĩinwo rwa njata rĩ ya kĩwariĩ rĩ, na gũka nĩ Caitani atĩa? Rĩu rĩ, ta thoma hau nĩ tũkũigua. Wa mbere arerwo atĩrĩrĩ, nĩ kũgũa agũire kuma igũrũ. Rĩu nĩ tũgũthiĩ tũiguĩte wega nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ũrĩa Isaia aragĩrĩragia rĩ, njata ĩyo ya kĩwariĩ nĩ Caitani. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo morning star. Na ũhoro ũyũ tondũ no ũcanganye mũthikĩrĩria rĩ, Caitani rĩ nĩ njata na Jesũ nĩ njata. No rĩu rĩ, nĩ kũrĩ ĩrĩa yagũire na nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩcangararaga nginya ũmũthĩ. No ciothe ciarĩ kĩ? Ciarĩ njata. Rĩu ĩno ĩrarĩrĩrio nĩ Isaia rĩ, nĩ Caitani kana Lucifer.
tukinapenda gũthoma ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ anga wanatemengwo ũkabacanio na thĩ. Ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ koguo ũcio ndangĩkorwo arĩ Jesũ. Wanatemengwo ũgabacanio na thĩ tondũ rĩrĩa Shaitani marũire na Mikaeli nĩ kwarĩ na mbara nene mũno na Shaitani akĩharũrũkio akĩgwa gũkũ thĩ. Nĩkĩo Isaia aramaka akauga atĩrĩrĩ, we njata ĩno ya kĩwariĩ waikũrũkirio thĩ nĩ kũgwa wagũire. Tondũ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mikaeli na Shaitani marũaga rĩ, Shaitani nĩ ahotirwo na agĩikũrũkio gũkũ irima rĩtarĩ gĩturi kana mũhuro wa riũa. Na hĩndĩ ĩrĩa araika macũthĩrĩirie nĩ maugire atĩrĩrĩ, kaĩ thĩ kwĩna haro ĩ, tondũ nĩ monire Shaitani nĩeka atĩa na ikũrũka. No igũrũ maandĩko maugaga gũkĩhingwo, koguo Shaitani agĩikũrũkio gũkũ thĩ. Koguo Shaitani nĩ kũgũithia gũithirio na maandĩko marauga nĩ gũtemangwo atemangirwo. Ona ũngĩthoma Revelation nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Shaitani nĩ nduragoni, nĩ nyoka ĩrĩa ya tene, nĩ mũcukani kũringana na marĩtwa marĩa mothe agĩtagwo, no akerwo atĩ nĩ aringĩtwo iringo rĩa kĩũrago. Nĩguo maandĩko maugaga nĩ aringĩtwo iringo rĩa kĩũrago hĩndĩ ĩrĩa marũaga na Mikaeli. Koguo nĩ atemangirwo akĩbacanio gũkũ thĩ. Tũthiĩ na mbere. Haya, thatini kauga atĩrĩrĩ, nĩ kwĩra wĩraga na ngoro yaku atĩrĩ ngũhaica nginye o igũrũ matu-inĩ, onakĩo gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki ndĩkĩambatĩrie gĩkinye o igũrũ, gũkĩrũke njata cia Mũrungu, na niĩ njikare kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩũnganagĩrwo nĩ kĩrĩndĩ o kũrĩa gĩturi-inĩ kĩa mwena wa gathigathini. Kĩrĩa gĩatũmire Shaitani aingatwo matu-inĩ rĩu nĩguo maandĩko ũraigua makiuga atĩ we eĩraga atĩrĩrĩ nĩ akwambata, no igua nĩ agũithirio, no ona atagũithĩtio hĩndĩ ĩyo arĩ matu-inĩ endaga kũiganana na Mũrungu, na no igua nĩ endaga gũcaini kũrĩ njata icio cikoragwo matu-inĩ cia Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa endaga kwĩiganania na Ngai rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩiganania na Ngai ona kĩũmbe kĩrĩa ombĩte, tondũ ciothe nĩ imwĩnyihagĩria. Koguo kĩu nĩkĩo gĩatũmire aingatwo nĩ kwenda kũgayana ũgoci na Ngai, na Ngai ndagayana ũgoci na mũndũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa njata ya Shaitani ĩrutaga wĩra na ũrĩa ya Ngai ĩrutaga wĩra. Tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nake akiuga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwambatia gĩtĩ gĩakwa kĩa ũthamaki ndĩgĩtware kũrĩa igũrũ kũrĩa ndũrĩrĩ ciĩkaga atĩa ciũnganaga. No mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, citithiaga irĩma-inĩ kũngana, andũ mokaga kũngana makanitha-inĩ, na nĩkĩo mũini wĩho ena ũguũrio, ndikuga atĩ ena roho wa ũini, nguga nĩ ateithĩtio nĩ Ngai, ainire akiuga Shaitani waingĩrĩire kũ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga kĩ gĩaku. No tondũ augire nĩ agũka arehe gĩtĩ kĩa ũthamaki kũrĩa andũ a Ngai monganaga rĩ, okire makanitha-inĩ rĩu nĩkuo arehire gĩtĩ. Na nĩkĩo ũrona maũndũ marĩa marekwo kanitha-inĩ, tondũ Shaitani nĩ agũkupaire kĩ kanitha na mostly kwaca ngoro cia andũ. Tũthiĩ na mbere na gũthoma. Mũndũ tũkũigua maũndũ maingĩ megiĩ njata. Kamenya ga 14 Biblia ĩkoiga atĩ ĩni ngakĩhaica nginye o kũndũ kũrĩa kũraihu mũno igũrũ rĩa matu, ndĩhananie na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No igũrũ rĩa Shaitani arauga atĩ nĩ kwambata ngambata nginye o kũrĩa igũrũ rĩa matu, ndĩhananie na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Shaitani ekaga. Maandĩko maugaga ti ũndũ wĩ hinya mũraika wa nduma gwĩtua mũraika wa ũtheri, na Shaitani nĩwe mũraika wa nduma, no nĩ etuaga wa ũtheri na andũ angĩ makaga kũmũkũrana. Rĩu augire atĩ nĩ ngwambata nginya kũrĩa igũrũ ndĩhananie no ũcio wĩ igũrũ mũno, na the most high ũcio wĩ igũrũ mũno nĩ Ngai, nĩ Mũrungu mwene hinya wothe, no nĩ endaga kwĩhanania nake. Koguo rĩ, Shaitani tondũ nĩ njata rĩ, tondũ nĩ ũrĩa Ngai amũmbĩte thĩinĩ wake rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ thĩinĩ wa Shaitani, na nĩ kĩũmbe kĩũmbĩtwo gĩ-powerful mũno. Koguo rĩ, thĩinĩ wake nĩ kumaga ũtheri, thĩinĩ wa Shaitani nĩ kumaga ũtheri, na nĩkĩo tũgwo nake nĩ arĩ njata. Koguo ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekĩraga njata ũtheri ũcio wake thĩinĩ wa andũ, na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũkoragwo na njata, nĩ tũkwarĩrĩria njata ĩũkaga atĩa thĩinĩ wa mũndũ rĩ, nĩ andũ etĩi mũno, tondũ Shaitani ũguo nĩguo ekire. Arauga nĩ akwambatĩria gĩtĩ gĩake ũthamaki eigananie na Mũrungu. Koguo ona arĩa maheagwo njata mũthenya wa ũmũthĩ ya mwena ũrĩa wa Shaitani nĩ andũ etĩi mũno, nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Na nĩ mageragia kũiganania na Ngai, na nĩkĩo wonaga aingĩ makĩinamĩrĩrwo, angĩ magakuo, angĩ makeĩta Ngai makauga magocwo, tondũ nĩ marenda kwĩiganania na Ngai. Nĩkĩ? Tondũ njata ĩrĩa ĩ thĩinĩ wao nĩ Shaitani ũmahete, ti Ngai.
Tũthiĩ na mbere na gũthoma. Ta rĩu rĩ nĩ kũrĩ handũ ndonire o ngĩthianga ũguo atĩ mũhunjia arathondekerwo gĩtĩ kĩa ũthamaki gĩgacoka gĩekĩrwo tũgũrũ agakuo nĩ ahunjia arĩa angĩ mekĩrĩte kando. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa aiganania na Ngai. Thĩinĩ wake kwĩna njata ĩyo ya Lucifer. Nĩ kũrĩ Shaitani rĩ thĩinĩ wake nĩ nduma theri no nĩ egarũraga agĩtua mũraika wothe na ũndũ wa kũhenia mũndũ. Agĩũka agakũnengera ngururo ĩyo wendaga ũkambatĩra. Haya na ngururo ĩyo nĩ ninaga ahunjia aingĩ mũno. Agakũnengera kĩndũ kĩu gĩtagwo fame, ngumo. Agokaga gwĩkĩra ngumo no ngumo ĩyo nĩ gũkũnina. Macio nĩmo maũndũ marĩa matatũ Shaitani ahũthagĩra kũnina ahunjia kana mũndũ wĩna kĩheo. Andũ angĩ makoragwo ona ahunjia metĩaga mũno. Angĩkorwo nĩ marĩ ũhoti wa kũhonania rĩ makaga kũmenya nĩ Ngai ũmahete ũhoti ũrĩkũ. No magetĩĩa mũno ũrĩa mahonanagia, ũrĩa maringaga ciama, ũrĩa mariũkagia andũ. No makoragwo makĩhũthĩra njata ĩrĩkũ ya Lucifer. Tondũ Lucifer nĩwe mwĩtĩi. Tũthiĩ na mbere. Kamũra-inĩ ga 15 no rĩrĩ nĩ ũkahwererekerio ũkinyio kwa ngoma o gĩturi-inĩ kĩa irĩma rĩu. 16 gathiĩ na mbere kauga nao arĩa marĩ kuonaga rĩ magagũkũrĩra maitho mecũranie ũhoro waku makiugaga atĩrĩ Ĩanga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thiĩ thĩ ĩinaine na agatũma mabũrũri marĩa mathamakagwo nĩ athamaki menyere. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ Lucifer nake nĩ akaharũrũkio nginya kwa ngoma. Ũguo nĩ kuuga ũthamaki wake rĩ nĩ ũgacucwo na thĩ wagĩte hinya. Na arĩa makona Lucifer rĩu nĩ magecũrania ũyũ nĩwe watũmaga ona ithuĩ tũikare ũrĩa tũikaraga thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Kumbe ũyũ nĩwe watũmaga thĩ ĩinaine. Tondũ ndakwĩra Lucifer nĩ arĩ hinya. Nĩ kĩũmbe kĩombĩtwo kĩna hinya mũno. Na Lucifer rĩ akuire thiri ikuo ta ya araika matu-inĩ. Koguo ti kĩũmbe kĩhũthũ ũguo andũ meciragia. Mũndũ ũrakua thiri ikuo ta ya araika rĩ actually athire na araika ingĩ matu-inĩ gũkĩra arĩa atigire. Koguo nĩ mũndũ wokire na njeci nene mũno thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Na mbere rĩrĩa yarĩ matu-inĩ rĩ yake na Mikaeli ndĩarĩ hũthũ. No maandĩko marauga nĩ agacucwo nginya kwa ngoma na andũ nĩ megũcũrania, nĩ makamenya atĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ watũmaga thĩ ĩinaine, nĩwe watũmaga gũikare ũrĩa gwĩka atĩa gũikaraga. Mwaka-inĩ wa 17 kauga o we ũrĩa watũmire thĩ yothe ĩtuĩke o ta werũ mũtheri na akĩng'aũrania matũũra mayo, ningĩ ũrĩa ũtetikagĩra kuohora andũ arĩa ohete meinũkĩre kwao mũciĩ. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ ũrĩa watũmire thĩ ĩtuĩke werũ. Koguo wĩra wa Shaitani nĩ kwananga na kũnũha. Na nĩkĩo wonaga kũndũ kũingĩ kwĩna haro. Ũndũ ũcio nĩ wanathĩtwo atĩ andũ nĩ magokanĩrĩra na icio nĩcio signs cia end times. No ũrĩa ũkarehe rũmena rĩ na maũndũ macio mothe rĩ nĩ Shaitani. Rĩu rĩ nĩ atũmire thĩ gũtuĩke werũ na nĩwe wohire andũ a Ngai, nĩguo maandĩko marauga, na akĩng'aũrania nginya matũũra. Akĩoha andũ a Ngai akĩgiria methiĩre kwao, tondũ andũ a Ngai nĩ marĩ kwao. Ithuĩ nĩ kũrĩ ũthamaki ũrĩa tũrĩ aguo, no nĩ kũrĩ Shaitani ũrĩa ũkoragwo wohete andũ amwe na akagiria mathiĩ kwao. Na nĩ kĩrona andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ohe nĩ Shaitani ũyũ rĩ matithiaga ũthamaki-inĩ wa Ngai, no nĩ mathiaga gĩkeno-inĩ tondũ nĩ kuohwo mohetwo. No Shaitani rĩ maandĩko marauga nĩ agiragia mohorwo mathiĩ kũrĩa gwĩ kwao. Nĩ kũrĩ maandĩko maragia ũhoro wa mwana ũrĩa weitangire, ũrĩa wetirie ũgai wake kuma kũrĩ ithe, na etio ũgai wake kuma kũrĩ ithe rĩ aingĩrire moko-inĩ ma Shaitani. Shaitani akĩmwananga, akĩnina indo ciake, akĩrĩanĩra na ngũrwe, agĩikara mũtũrĩre wa magigi ũrĩa ona andũ amwe mũthenya wa ũmũthĩ maikaraga tondũ nĩ kuohwo mohirwo nĩ Shaitani. No mũthenya ũmwe nĩ akinyire agĩcokera akiuga niĩ ndĩrarĩanĩra na ngũrwe, nĩ njũĩ gwa baba kwĩna irio na kwĩna nguo, ngũcoka gwa baba. Ona angĩaga kũndua mwana wake rĩ no ahe wĩra ndutage kũu na ndirega gĩa kũrĩa. Koguo rĩ mũthenya wa ũmũthĩ Shaitani nĩ anangaga andũ a Ngai mũno. Na nyambe ngwĩre ũndũ ũrĩa Shaitani ekaga rĩ nĩ kuoya oyaga njata ya mũndũ wa Ngai. Ithuĩ tũtiaria ũhoro wa njata ya Lucifer. Njata ya Lucifer nĩ ya mwĩtũgĩrio by the way na mwĩtĩo mũingĩ.
no ngirora gũkũ ona andũ arĩa makoragwo mahetwo njata cia Lucifer tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩingĩra gwa Freemason angĩ kwa Illuminati mũndũ agathiĩ kwa mũganga aheagwo njata ĩyo ya Lucifer ũkona mũndũ nĩoka acaina no nĩ ngũkwĩra njata icio itithiaga kũnene aca itithiaga kũnene tondũ ithe citĩrwo nĩ kũgũithio cia gũithirio kuma igũrũ cigĩũka thĩ koguo ona mũndũ ũcio athi kwa mũganga angĩkorwo nĩ mũini mandangĩcaini maita merĩ no rĩmwe nĩ agũcaini no agathira ũndũ mũtaramenya no ũrĩa ũnetwo njata nĩ Ngai yake ĩcainaga nginya rĩrĩa kaingĩra kaburi na ndarĩ mwĩtĩo nĩ mũndũ hambo mũthenya wa ũmũthĩ ũrore arĩa mena njata cia Lucifer tondũ meku na rĩu njũria atĩrĩrĩ nĩ tũiguaga he hĩndĩ ĩkinyaga tũkona mũini nĩ akorwo very famous ũkaigua andũ mambia kuga mũndũ ũcio nĩ aingĩrire kwa Illuminati nĩ njata ĩyo makoragwo mahetwo kana nĩ atĩa gũthiaga na mbere nĩ njata ya Lucifer makoragwo mahetwo aingĩ no nĩ kũrĩ andũ marĩ njata cia ũngai acio gũtirĩ hĩndĩ ma outshine-agwo nĩkĩ nĩ ũthamaki wa nduma no nĩ nguga atĩrĩrĩ arĩa makoragwo mahetwo njata cia Lucifer rĩ mokaga stage nĩ tondũ gũkĩrĩ ũrĩa meretwo meke kũrĩa ũkona mũndũ ũcio rĩ nĩ kũrĩ sign ahũthĩraga aingĩra stage nĩ kũrĩ ũndũ agwĩka na moko nĩ mũhe njata ya Lucifer na nĩ kũrĩ ũndũ eretwo wakinya stage ĩyo wĩke ona nĩgetha ũtheri ũcio wa Lucifer rĩ ũke ũcaini stage ĩyo ũrona haya rĩu mathiĩ stage nĩ ũkuona nĩ kũrĩ mahũthĩraga ciara na andũ marore mũno nĩ kũrĩ mahũthĩraga sign fulani na ciara nĩ kũrĩ mũndũ wĩingĩraga augĩrĩirie andũ mageciria atĩ nĩ gwĩkĩra andũ morana na kwĩna ũngĩ araingĩrĩte ithandũkũ by the way na nĩ kũrĩ ũngĩ ũkaga ta rĩu akinya stage akaruta shati akamũikĩria nĩwona icio ciothe nĩ maũndũ makoragwo merĩtwo mũthiĩ mwĩke ũguo nĩ kũrĩ mokaga na mbete kana mĩgathĩ ĩyo ĩna hinya ũcio rĩu wa Lucifer akinya stage ũguo ena mũgathĩ ũcio anyita ngita kana anyita microphone wĩigua andũ manjia kuga mbu angĩ makaga hinya magũrũ tondũ rĩu ũthamaki ũrĩa wa Lucifer nĩ wĩkire atĩa nĩ wĩikũrũkire no andũ acio matithiaga hanene na ũngĩkũrana atĩa tondũ kwĩna aini aingĩ nĩ kũracangarara andũ aingĩ ũngĩhota gũtofautisha ciao njata ĩyo ya Lucifer na ya Ngai atĩ rĩu nĩ tuga atĩrĩrĩ arĩa ndũĩ nĩ magũka na sign ciao thitĩnji nĩ kũrĩ andũ maingĩraga thitĩnji no naingĩra thitĩnji ambe athungũke ũguo no wone aingĩra thitĩnji anyita ngita yake nĩ kũrĩ ũndũ agwĩka tondũ nĩ kũrĩ ũndũ erĩtwo kana ahũthĩre sign cia moko kana wigue agamba kĩhũndũ kwa ihinda wigue macambĩki maugĩrĩirie mũno no nĩ ũthamaki ũrĩa rĩu ara attract rĩu nĩ ũthamaki ũcio ara attract rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ ũngĩkũrana atĩa no rĩu ũngĩona mũndũ ahũthĩra sign cia moko rĩ ũcio ti mũndũ ũtũmĩtwo nĩ Ngai ona angĩ nĩ mokaga na mĩgathĩ cainĩ mabete moko kana mũndũ oke arute shati ĩyo ti njata ya Ngai by the way atĩ ũke ũrutage shati stage ũnyugutagĩre andũ icio ti njata cia Ngai na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya by the way kwĩna inya ingĩ mena njata ya Lucifer na marahũthĩra njata ya Lucifer na andũ matiramenya no Ngai no arĩ maũmbũrania na matithia hanene na kwĩna still tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ kwĩna possibility ya ona hujia no makorwo mena njatoro icio still aingĩ mũno by the way arĩa mathiaga kũgĩra mahinya kũrĩa rĩu magekĩrwo hinya ũcio wa Lucifer onake agĩũka thĩinĩ wa kĩgongona rĩ nĩ kũrĩ ũndũ akoragwo agĩka na ndakwĩra ahunjia acio nĩ etĩi mũno na gũtirĩ ũndũ matangĩaria no tondũ nĩ tũgũthoma ũhoro wa Jesũ na ũtheri wa Ngai gũtirĩ mũndũ na Jesũ we mwenyewe nĩ waringaga ciama Jesũ ndarĩ mwĩtĩi ũrĩa andũ mahana thikũ ici niĩ ngwĩciragia hĩndĩ Ngai akũhe ndũmĩrĩri ĩno rĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Jesũ na ũrĩa aikarire na korwo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩguo Jesũ kwĩ mũndũ yani ũngĩ atuĩke Jesũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũndũ ũgeni ndemona wa Ngai na nyumĩte matu-inĩ ai ona tangĩkera gũkũ ndangĩgera mũhuro wa riũa nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu gĩtagwo kiburi na kĩu nĩkĩo gĩatũmire Shaitani aharũrũkio tondũ Ngai ndendete mwĩtĩo na ndendete mwĩtũgĩrio no Ngai nĩendete ngoro iria cinyihaga koguo ona mũndũ angĩneneha nenehe atĩa mũndũ wa Ngai nĩ anyihaga na arĩa mariganĩrwo matongorio nĩ kiburi Ngai nĩ amanyihagia
no aingĩ tondũ makoretwo maumĩte kũu makaheo hinya nĩ Lucifer. Andũ acio ona mũthenya wa ũmũthĩ mwacemania nĩ mũndũ mwĩtĩi, gũtirĩ ũndũ atangĩaria. Ona oka stage kana oke kanitha nĩ agwĩtĩĩa mũno tondũ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wake ti njata ya Ngai. Haya. Tunaona maũndũ maigana ona. Ino wakirora mũhunjia wanyu kana no mũthemba ũcio. Tondũ mekuo nĩ aingĩ. Rĩu rĩ nĩ wĩiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ we huna nyota ya ndoa. Biũ. No kerwo ũthiĩ ũheo kĩ? Ũheo nyota. Njuge atĩrĩrĩ twambire twathoma twaigua njata rĩ o ta ũrĩa icangararaga ũtheri ũcio rĩ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ ũtheri umaga. Ta rĩu we wĩ Bamas na we wĩkĩti nĩ kũrĩ ũtheri ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Na ũtheri ũcio wamũrĩkĩra andũ rĩ rĩu nĩguo wĩigua andũ makũmenya ũrĩa nĩ Bamas. Makũmenya nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ njata ĩ thĩinĩ waku ĩraruta ũtheri. Aini arĩa mainaga rĩ arĩa maragĩtongoragio nĩ Ngai mũndũ aruta rwĩmbo rĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ũkĩmũmenya. No kĩu gĩ thĩinĩ wake tondũ nĩ kĩheo rĩ kĩna ũtheri. Na maandĩko maugaga ithuĩ tũrĩ ũtheri wa thĩ nĩ tũgũthoma tũmũrĩkĩre thĩ. Koguo andũ nĩ mamenyaga nĩ kũrĩ mũndũ woka mamenyaga nĩkĩ nĩ ũndũ wa njata ĩrĩa thĩinĩ wake. Hĩndĩ ĩrĩa wĩiguaga mũndũ ũcio akĩrwo atĩ ndarĩ na njata ya kĩhiko rĩ rĩu nĩ tũkũmenya tondũ mũndũ nĩ atunyagwo njata. Ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ waku no ũtunywo, kĩu gĩ thĩinĩ waku no ũtunywo. Na kĩu Ngai ekĩte thĩinĩ waku rĩ nĩ kĩhoragio. Nona njata thĩ ti ũtheri ĩrutaga nĩ ĩhoragio na ĩkaga gũcoka kũruta ũtheri. Na nĩkĩo wonaga aini aingĩ moka thĩinĩ wa industry mũini akaina no ndũkamũigua rĩngĩ tondũ njata yake nĩ yahoririo. He mũndũ wonire njata akĩhoria tondũ nĩ kũrĩ ogĩa njata mathomaga njata. Ona nĩ kũrĩ ahunjia mokaga makahunjia no andũ acio ũkamaga. Nĩ kũrĩ ahunjia maringaga ciama no Shaitani akamahoria. Na nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ ya kũhoria mũhunjia. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo glory, fame na atumia. Atumia matiagaga handũ. Rĩu rĩ nĩ kũrĩ nona riri ahunjia aingĩ mũno nĩ mendete rĩu riri ũcio. Shaitani nake rĩ okaga akahingũrĩra tondũ nona nĩ arĩ njata yake okaga akamenya we rĩ kĩrĩa wendete rĩ ũngĩtũgĩra hanini nĩ ũguo nĩ watiganĩria Ngai. Shaitani agoka agakũhenia agwĩkĩra ũtheri ũcio wake tondũ by the way rĩ Shaitani rĩ thĩinĩ wake nĩ nduma theri no nĩ agarũraga agĩtua mũraika wothe na ũndũ wa kũhenia mũndũ. Agĩũka agakũnengera nguru ĩyo wendaga ũkambatĩra. Haya na nguru ĩyo nĩ ninaga ahunjia aingĩ mũno. Agakũnengera kĩndũ kĩu gĩtagwo fame ngumo. Agoka agagwĩkĩra ngumo no ngumo ĩyo nĩ gũkũnina. Macio nĩ maũndũ marĩa matatũ Shaitani ahũthagĩra kũnina ahunjia kana mũndũ wĩna kĩheo. Na ũtuĩri ona mũthenya wa ũmũthĩ ndũkaigua mũndũ akiuga atĩ ndaninirwo nĩ kĩndũ kĩngĩ agĩa ngumo noguo amenyere nĩ kũrĩ gacohi cianga getagwo atĩa akiuga matu-inĩ nĩ kũraihu. Rĩu rĩ akorwo agĩkena tondũ mũrĩ nĩ wa gwĩka atĩa nĩ wa gũkena. Hĩndĩ ĩno aranyua gacohi rĩ noguo wĩiguaga makiugaga timerũkaga hatarĩ mũhĩrĩga wa Sara. No nginya mũhiki akorwo hau atĩ akũringaringage atĩ gatimerũkaga njohi ndĩgĩaga cama. So maũndũ macio mothe nĩ Shaitani ũrehaga. Na reke ngwĩre ahunjia nĩ maninagwo nĩ ndeto icio ithatũ. Koguo rĩ na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũninaga andũ na nĩ ũninĩte ini ona mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ akaigua wĩna kĩheo agathiĩ akagũra CD yaku no korwo nĩ ya kũhunjia kana andũ ake makendagia kaseti. Aini acio nĩ maninirwo mũno reke ngũhe thiri a tene. Na ona mũthenya wa ũmũthĩ mena mathĩna maingĩ mũno tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wathire akĩona njata akĩhota gũthoma njata ya mũini ũcio agĩthiĩ akĩgũraga kaseti gake kana mũkwa ũrĩa warĩ wa thani kana CD ona kana agathiĩ cyber rĩu matukũ maya akauga ekĩrwo rwĩmbo rwaku memory-inĩ agacoka agathiĩ akagũra karedio. Na ithuĩ tũredio tikĩ na ihiga mũthenya wa ũmũthĩ no cia tene ona ciagĩkĩragwo mahiga. Akenja irima enja irima agathika redio ĩkĩinaga. Rĩu ũmenye mũthenya ũrĩa ihiga rĩrĩ rĩgathira mwaki
kana muthenya uria mahiga magathira ma redio hau no ho wini waku ukahora uguo niguo njata ihoragio cia wini kana cio hunjia tondu hindi iyo ri ni kiheo giaku athika ni njata yaku akunikiria noguo niguo aini aingi mekirwo aria mainire hindi iyo ni kuri mainire nyimbo njega muno na cigituma andu aingi mahonoke cikihurwo makrusade-ini no ni kuri andu monire njata andu acio magithika iheo ciao na igithikika muthenya wa umuthi mundu ucio tondu njata yake ni yahorire ndangicangarara tondu by the way njata ĩ matu-inĩ ya ruta ũtheri ni gucangarara icangararaga kiria gi thiini waku na kio kingiumira ri ni gucangarara ucangararaga na koguo mathika ni makuhoria Luka na 2 muhari wa 1 Luka 2 muhari wa 1 Agũcemera witũ no ũragĩthiĩ ũkĩiguaga ndeto ana goe thuthuragia kae na muthike na kana yathikirwo ona makanitha-inĩ to kwaganga ona makanitha-inĩ maya ma kĩroho mũcirika nĩ araingĩra ũguo mũhunjia akamũrora akona njata yake akamĩhoria tondu wa rĩrĩ wakora mũhunjia ũrĩa wakĩ wa Freemason na Illuminati tondu wa mbere agĩkorwo mũhunjia kũrĩa ũthiaga kanitha mũhunjia ũcio nĩ arĩ ũiru rĩ umenye thiini wake ri ni shaitani wikite kiheo kia uiru koguo akororaga uguo agathoma njata yaku tondu ni kuri andu mathomaga mundu akamithima riu handu ho cangarare ri ugatura nduma-ini ni ugikire kaundu gaguteithie no ni aguthimire koguo we ndungicangarara Luka 1 kamainiga Luka 2 muhari wa 1 Luka 2 Muraini wa 1 na matuku macio ugikorwo atiri gugiathanwo ni Kaisari Augusto ati andu a mabũrũri mothe makeyandĩkithie na kuo nĩkuo kwandĩkĩtwo kenjokera hau sorry na kuo nĩkuo kwandĩkwo kuria kwa mbere kwandĩkĩirwo rĩrĩa Koinelio athanaga Suriata nao andũ othe magĩthiĩ kwĩyandĩkithia o mũndũ itũra rĩake kĩũmbe nake Jusufu akiuma Galili o itũra rĩa Nazarethi agĩthiĩ Judea o itũra rĩa Daudi rĩetagwo Bethlehem nĩ ũndũ wa ũrĩa we arĩ wa nyũmba ona wa mbarĩ ya Daudi wa 5 nake athiĩ kũu nĩgetha makeyandĩkithie hamwe na Mariamu mũirĩtu ũrĩa orĩtie nake arĩ mũritũ na gũkinya atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte kũu mũthenya wake wa gũciara ũgĩkinya nake agĩkĩrigithatha kahĩĩ agĩkarigicĩria tama wa ciana agĩgakomia mũharatĩ-inĩ ũrĩa warĩagĩrwo nĩ ũhiũ tondũ nĩ magĩte ha kũrara nyũmba ya ageni thĩinĩ tũrahe rũgano rwa hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aciarirwo na ũrĩa magĩthiaga gwĩtarithia kwarĩ hĩndĩ ya gũtarwo na nĩ magĩthiĩte gũtarwo tondũ Jusufu nĩwe warĩ wa mũhĩrĩga wa Juda mũrita-inĩ wa Daudi na agĩthiĩ na mũtumia wake wetagwo Mary no hĩndĩ ĩrĩa mathire mũtumia arĩ mũritũ na ihinda rĩa gũciara rĩgĩkinya no kana kau gagĩciarĩrwo mũharatĩ-inĩ tondũ nyũmba ciarĩ njihũru nona rĩu andũ nĩ mokire gũtarwo rĩu kũu rĩ kwarĩ kwega mũno ikeno nyũmba ciothe gũtirĩ nyũmba atĩ ũngĩonire mathiĩ gũcaria nyũmba nĩ magire koguo Jesũ aciarirwo mũharatĩ-inĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ Jesũ ndonagĩrwo handũ aca no ikeno na maũndũ marĩa mangĩ maihũre thĩinĩ wa ngoro cia andũ aingĩ no space ya Jesũ Kristo wa Nazarethi kana ũngai gũtirĩ rĩu ũguo nĩguo kuonanirie atĩ hĩndĩ ĩyo ndangĩoneirwo handũ ha gũciarĩrwo no marĩ kũrĩa magĩkenia kũrĩa nyũmba ciake ciarĩ njihũru irabu cia hĩndĩ ĩyo ciarĩ njihũru mĩkawa ya hĩndĩ ĩyo yarĩ mĩihũru no Jesũ ndoneirwo handũ ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kũhana tũthiĩ na mbere na kũu bũrũri ũcio nĩ kwarĩ arĩithi maikarĩte werũ-inĩ maikaragia ũhiũ wao ũtukũ nao makiumĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani ona riri wa Mwathani ũgĩkenga igũrũ rĩao mĩena yothe
magĩgĩtigĩra mũno nake mũraika ũcio akĩmera atĩrĩ tigai gwĩtigĩra tondũ rĩrĩ nĩndamũrehera ũhoro mwega wa gĩkeno kĩnene ũrĩa ũgatuĩka wa andũ othe. Mũrongo 11 nĩgũkorwo ũmũthĩ nĩmũciarĩirwo mũhonokia o itũũra-inĩ rĩa Daudi nake nĩwe Kristo ũrĩa Mwathani. Na rĩrĩ kĩrĩa kĩrĩmũmenyithia ũndũ ũcio nĩ gĩkĩ: nĩmũrĩona gakenge karigicĩirio taama wa ciana na gakometio mũharatĩ-inĩ. Na o kahinda kau rĩ hamwe na mũraika ũcio hakĩonwo hagĩa na o rĩmwe araika aingĩ a igũrũ gĩtutu kĩnene makĩgoca Ngai makiugaga atĩrĩ Ngai arokumio igũrũ o igũrũ naguo thayũ ũrogĩa gũkũ thĩ kũrĩ andũ arĩa mekenagĩra. 15 na gũkinya atĩrĩ rĩrĩa araika matiganĩire nao macoke igũrũ, arĩithi acio makĩrana atĩrĩ thiĩ tũthiĩ o rĩu tũkinye Bethlehemu tũkone ũhoro ũcio ũkinyĩte, ũcio wa Mwathani atũmenyithie. Nao magĩthiĩ mahiũhĩte magĩkora Mariamu na Jusufu o erĩ na gakenge kau gakomete mũharatĩ-inĩ. Nao makona makĩheana ũhoro wa ciugo iria marĩirio ũndũ wa kanua kau. Koguo mũraika nĩ anatha ũhoro wa gũciarwo na nĩ amera nĩ mũgũthiĩ na nĩ mũkuona gakenge gathaĩtwo na taama wa ciana mũharatĩ-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩa njata ya Jesũ Kristo rĩa gũcaina njata yake nĩ rĩakinyĩte. No njata ĩyo ndĩonagĩrwo handũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ na nyĩmbo, no mũndũ ũroraga na ga-CD gake njata yake ihinda rĩa gũcangana nĩ ikinyu no ndonagĩrwo handũ. Nĩ kũrĩ mũhunjia ũhunjagia ihinda rĩa gũcaina rĩake nĩ ikinyu no njata yake ndĩonagĩrwo handũ, tondũ andũ marĩ ikeno-inĩ cia mũhuro wa riũa ta ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ĩyo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ na njata thĩinĩ wake na nĩrenda gũcangarara no orũraga ũguo na gũtirĩ handũ ũndũ ũcio wake ũngĩonerwo handũ. No maũndũ ma ikeno naki macio nĩ maũndũ mekĩrire ngoro-inĩ ciao. Tũthiĩ na mbere na gũthoma. Nao magĩthiĩ tũkinyĩtie 17. Nao makona makĩheana ũhoro wa ciugo icio marĩirio nĩ ũndũ wa kanua kau. Nao andũ othe arĩa maiguire magĩkĩgega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩirio nĩ arĩithi acio. Nowe Mariamu agĩikara na maũndũ macio mothe akĩmacũranagia na ngoro yake. Nao arĩithi acio makĩhũndũka makĩgocaga Ngai na makĩmũkumagia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe maiguire na marĩa monire o ta ũrĩa merĩtwo. Ndĩrenda gũtarĩria atĩrĩrĩ, arĩithi acio githĩ matioka o nĩ magoca Ngai nĩ makenera njata ĩyo. Na mũthenya wa ũmũthĩ no kũrĩ andũ mahana ũguo, nĩ makenagĩrĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ũtheri ũcio marona. Tũkwamba tũthome maandĩko mangĩ hau thĩ tũgũka harĩ ũhoro wa ũrĩa njata nĩgetha tũigue njata ya Jesũ Kristo wa Nazarethi yonekete atĩa. Twambe tũthiĩ Isaia 60 mũhari wa 1. Isaia 60 mwĩrori witũ kũmbũria hamwe na ithuĩ mũraini wa 1. Isaia 60 mũraini wa 1. Atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova harĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ andũmĩte ngohanĩrie arĩa athuthĩku ngoro na ngahunjanagĩria atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, onao arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo, ona hunjagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake, ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ ũrĩa Ngai witũ akagerera ngero cia kwĩrĩhĩria. Ũhoro ũcio warĩtio nĩ Jesũ Kristo wa Nazarethi, akauga Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩake tondũ nĩ amũitĩrĩirie maguta mũtwe ahunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega.
na aragia horo wa kuhoro kwao na maundu maingi makiaritio hau koguo njata yake ri yambire gucangarara kuma tene ndenda kwira andu atiriri eri Jesu Kristo wa Nazarethi na Lucifer ri ni maragio horo wao ati ni njata ya rucini njata ya shaitani ni kugwa yagwire na koguo ndecokire gucangarara ringi thiini wake kuhiure nduma na maheni no njata ya Mwathani Jesu Kristo wa Nazarethi ituire cangararite tondu ni kuri andu ingi mahunjagia na makauga ati Saitani na Lucifer mari brother tondu ni makiragwo othe ni morning stars no ya Saitani ni kugwa yagwire ehia nenehia netugiria matu-ini Jesu akinyihia ta kagondu na nginya muthenya wa muthi njata yake ni cainaga tondu maandiko maugaga we mwenyewe ni utheri Isaia 61 niho turi muraini wemwe oharia kuthomete atiriri njokere ringi kuthomete thoma 61 thoma 60 Trathoma Isaia 60 muraini wa kuma hau muraini wa mbere atiriri we Jerusalemu ukira uikare ucangararite ni undu utheri wa gutherera ni muku koguo Jerusalemu akiaririo ri eragwo atiriri okire aikare acangararite tondu utheri wake wa kumorera ni muku koguo hindi ria utheri waingira thiini waku ri uti hindi nawe ikaraga wi nduma-ini kiria gi thiini waku ni gucangarara gicangararaga aria mekite uhoro wa kiria wa njata na mweri ni maugaga ati riua nirio rigituheaga utheri ona muthenya no aingi maugaga ati utuku mweri niguo heaga njata icio tuonaga utheri koguo nake Ngai ri niwe utuheaga utheri tondu Ngai ni utheri thiini waku amurika nakio kiri thiini waku ni gicainaga nikio mundu ucio arerwo ati aikare acangararukite tondu utheri wa Ngai ni umukinyiriire tuthome Mathayo 2 tuigue nayo ratariria ati uhoro wa guciarwo kwa Jesu Mathayo 2 Mathayo niyo twitaga Matthew Mathayo 2 muraini wemwe na riri hindi iria Jesu aciarirwo Bethlehemu itura ria Judea matuku ma muthamaki wetagwo Herode agiuka gugiuka andu oge a njata Jerusalemu gugiuka oge a njata Jerusalemu kiria giatumire moke Jerusalemu ri ni tondu one mahotaga guthoma njata na ni mamenyaga ni kuri njata ya Jerusalemu na koguo njata iyo irauga ati ni kuri muthamaki uguciarwo itura ria Jerusalemu nikio ndakorwo na muthenya uyu wa umuthi ni kuri andu mathomaga njata ya mundu na makamenya njata yaku irauga ati ni hindi urenda gucangarara magakuhoria tuthi na mbere gukinyetie mwimite kuria irathiro-ini makiuria atiri uria uciaritwo muthamaki wa Yahudi ariha uria uciaritwo muthamaki wa Yahudi eha njata ya Jesu Kristo yari uthamaki na koguo mameona ni mamenyire ati njata ĩrĩa ti ya mũnabii na ti ya mũhunjia ti ya mũinjilisti no ni ya muthamaki wa thĩ yothe tondũ nĩ mahotire gũthoma njata ĩyo ĩrauga atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ njata citũ nĩ ithomagwo na mũndũ ũcio amenya nĩkĩ gĩthĩinĩ waku handũ ha areke njata ĩyo ĩcaine rĩ agakũnina kĩroho by the way gũkũ makanitha-inĩ na ndirarera andũ ũguo atĩ nĩgetha magĩe na guoya wa gũthiĩ kanitha kũihũrĩte arogia kĩroho nĩ kũrĩ mũndũ warĩ na kĩheo kĩega mũno no nĩ kĩaninĩirwo makanitha-inĩ ũmũthĩ ũyũ akoragwo kĩrabu-inĩ kana kũrĩa kũngĩ no angĩkũhe history yake no akwĩre niĩ kanitha ndekaga no kũrĩa kĩheo kĩu gĩathire ndamenyaga nĩ kũrĩ andũ marĩ ma intercessor mega mahoyaga Ngai akaria mũthenya wa ũmũthĩ ona ndangĩhoya sentence ĩmwe tondũ njata ĩyo yake nĩ yaninirwo nĩ kũrĩ andũ marĩ ega mũno nĩ mahunjagia mũno na Ngai akonekana no mũthenya wa ũmũthĩ ndangĩhota gũthomera nginya gabasi kamwe ka Bible tondũ njata yake nĩ yaninirwo
kanitha-inĩ kũihũire rogi ya kĩro Nĩma. ĩni In fact, tũngĩthiĩ na mbere haha Pastor Mwai. tũgũthiĩ na mbere Thikĩrĩria haha ona to confirm ũguo auga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo e mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha, tondũ nĩtuonire njata yake. Nĩtuonire njata yake. Kĩrathĩro-inĩ. Koguo nĩ monete njata yake na makamĩthoma njata ĩrĩa nĩ ya mũthamaki, na nĩkĩo ndakorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ mathomaga njata cia mũndũ. Nĩtwaririe ũhoro wa ũrĩa aini maninagwo kana hihi mũhunjia, no tuka kũrĩ ahunjia rĩ, andũ nĩ mathiaga magakũgarũrĩra kanjũ, magakũgarũrĩra kanjũ, na makũgarũrĩra kanjũ nĩ ũtungata waku maranina. Nĩ kanjũ kagarũrwo. Kanjũ ĩkagarũrwo gekĩrwo wĩgariĩ. No kauta igongona kana Nĩwamenya kanjũ arĩa mekĩraga kanjũ, tondũ nani ngĩrĩ na kanjũ rĩ, tondũ nyamũrĩtwo ũguo na nĩ humbĩtwo kanjũ rĩ, arĩa mekĩraga kanjũ rĩ nĩ moĩ kanjũ wahũra ndĩhũragwo bathi, na wamĩhũra ndũngĩmĩanĩka ĩgariĩ, na kanjũ ndĩgarũragwo na ndĩhihagwo. Atĩ wahũra ndũkahihe. Kanjũ ndĩhihagwo, nona ũguo wamĩhũra ũmĩanĩkaga ũguo na maĩ na ndũngĩmĩgarũra ta ũrĩa ũgarũraga nguo. Kanjũ ndĩgarũragwo, yanĩkagwo ũguo na ndĩhũragwo bathi. So ũrĩa rĩu ũthiaga akagarũra kanjũ agekĩra kanjũ ĩgariĩ rĩ, rĩu mũndũ ũcio nĩ mũrogi wa kĩroho, na nĩ kũrĩ igongona rĩu arakũrutĩra. Haya, nĩ kũrĩ mathiaga makoya Bibilia ta ĩno makagarũra kanjũ, magacoka makaiga Bibilia thĩ makamĩkinya na magũrũ. So the moment magũkinyĩra Bibilia, we wĩ mũhunjia nĩ gũkũnina marakũnina, ndũkahunjia rĩngĩ. Nĩ arogia kĩroho. Nĩ kũrĩ maheagwo mĩthĩgi, nĩ kũrĩ oyaga mũthĩgi ũguo akaũthecithia thĩ, nĩ gũkũnina arakũnina. Na reke ngwĩre andũ aingĩ mũno nĩ mathirire, andũ marĩ na iheo njega cia kũhunjia na mahunjagia. Ũmũthĩ ũyũ ona ahunjia marĩ na makanitha nĩ mahingire. In fact andũ ũngĩkora maũndũ marĩa mekaga na marĩ ahunjia, andũ marĩ na makanitha no nĩ magarũrĩirwo kanjũ na magĩkinyĩrwo Bibilia makĩninwo ũtungata wao. No ũcemanie na mũndũ akwĩra niĩ ndarĩ mũhunjia mũnene mũno no nĩ aninirwo. Na njũria atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩa kwaga kũhiha kanjũ kana kũmĩhũra bathi nĩkĩ, tondũ tuonaga ĩ nyoroku no eni. Okay, thĩinĩ wa maandĩko rĩ, kanjũ nĩ gũkũnjwo ĩkũnjagwo. Nona wamĩhũra ũkamĩkũnja, torĩa nona tene mũndũ agĩakorirwo ũtarĩ bathi thĩ ndwekũnjaga nguo, na ĩkauma ĩ njega mũno tarĩ bathi ĩhũrĩtwo. Ũguo nĩguo kanjũ ĩkagwo, tondũ thĩinĩ wa maandĩko rĩ, nguo ĩno nĩ nguo ya magongona, koguo nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai athanĩte thĩinĩ wa maandĩko, na ngũhopu nĩ tũkũtanarĩkie tũthomere andũ. Kanjũ ndĩhũragwo bathi na nĩ kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ. Nĩ nguo ya magongona, nĩ kũrĩ ũrĩa wikaranagia nayo, no nĩ ũndũ wa andũ kũhũthia maũndũ yatuĩkire nguo ya kawaida. Na o hau ha kanjũ rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũrĩa agĩrĩire kũhũra kanjũ, kana nĩ mũndũ rĩu kenjuge for example ta mũtumia wa no ahũre, kana mũitu wa wĩra, kana kũrĩ mũndũ ũrĩa agĩrĩire kũhũra kanjũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũhũra kanjũ, ti mũndũ wothe, tondũ no igua kanjũ ĩno nĩ ĩrĩ mawatho mayo. Koguo angĩkorwo mũndũ ũcio ndoĩ mawatho ma kanjũ rĩ, ndangĩhũra. Niĩ tani hakwa nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩhũragĩra nguo cia ũtungata. Tondũ wa rĩrĩ, ĩno nĩ nguo ya kĩ? Ya ithaithana. Atumia nĩ ega mũno na nĩ marikĩraga mũno, no nĩ magũaga na ihenya na nĩ marakaraga kaingĩ. Koguo nguo ĩno rĩ, we mwenyewe rĩ, we nĩ we ũĩ mawatho mayo. Atumia no ariganĩrwo na nĩ maũndũ maingĩ atumia. Koguo we nguo, niĩ hakwa nguo ya ũtungata nĩ ndĩkaga atĩa? Nĩ niĩ ndĩhũragĩra nĩgetha buate mawatho maya mayo, ndikahĩtanio na ũndũ ona ũmwe. Maandĩko mau nĩ tũkwenda kũmaigua. Tũkũmathoma ũhoro wa ũrĩa kanjũ ĩhũragwo ĩtagĩrĩire kũhũrwo bathi, tũkũmathoma. Tondũ kanjũ rĩ, andũ nĩ ũndũ wa kũhũthia ũtungata rĩ, ũtungata watuĩkire wa kawaida na kanjũ ĩgĩtuĩka nguo. Atĩ njĩkĩte shati ta ĩno ndĩrĩ ũtiganu na kĩ na kanjũ ũrĩa ndĩhumbaga nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ndagararire. Na he kĩũria ndĩnakĩo, nĩ tuonaga andũ makanitha mũndũ akĩigĩrĩrwo moko akagwa, no gũkorwo kwĩna roho wa nduma na roho ũrĩa ũkĩagĩrĩire? Nĩ kũrĩ na roho wa nduma na nĩ kũrĩ na roho wa Ngai. Tondũ wa rĩrĩ,
we ũngĩthiĩ ũguo ona wikarĩte thĩ ũrore na maitho maku ti ma kĩroho ma mwĩrĩ nĩ ũkuona andũ mostly ahunjia nĩ gũikia maraikia andũ magũi ndanona ũguo ndiriri nona koguo rĩ ũyũ ũratindĩka mũndũ agwe rĩ ti kĩheo kĩa Ngai enakĩo nona haya na tondũ roho wa Ngai by the way ndũrĩ managi na ndũrĩ visa Ngai cikorwo kanitha-inĩ roho wa Ngai nĩ mũhoreri to ũrĩa maandĩko maugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ abatithagio rĩ roho wa Ngai wokire ũhana ta ndutura ũguo ndutura ũngĩmĩrora ndĩrĩ managi maingĩ nĩ horeri nĩkĩ gĩatũmire Ngai acagũre ndutura arehire ndutura tondũ wa mbere roho wa Ngai nĩ ũrĩ thayũ nona aregire kũrehe kĩgogo nĩkĩ agĩkĩra roho wa Ngai gĩũke kũhuria nona koguo indo iria cimanagĩte icio Ngai ahũthĩrire mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ũrona mũndũ atĩ nĩ aragũra maĩ na maĩ nĩ mega nĩ mahũthĩragwo thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai no andũ nĩ marahũthĩra ũrĩa gũtarĩ atĩ ũkangora ndĩ na cuba ta 72 cia maĩ ndĩrahingũrĩrwo haha nĩ athuri nĩ ahunjia a matigari atĩ ndĩrahingũrĩrwo haha twĩ crusade-inĩ wĩra wakwa nĩ gũikia maĩ ũguo atĩ nginya andũ arĩa me haha mbere nĩ macagacire nona atĩ ndamaikĩria cuba ya maĩ ũguo atĩ kana ngoka ngamumakio ũguo mũkago inyuothe roho wa Ngai ndarĩ managi macio aca na by the way arĩa manaumĩrĩrwo nĩ roho wa Ngai nĩ moĩ ũrĩa maiguaga thĩinĩ wao na nĩ kũrĩ ũtiganu wa roho wa Ngai na shaitani angĩkumĩrĩra shaitani angĩkumĩrĩra ona haha ũngĩona image ya shaitani no ugire mbu no ũngĩona mũraika wa Ngai ndũngĩtinda ũkĩaria tondũ mũraika wa Ngai ndokaga na managi macio Bishop Miro itu noranyita no you're still writing points kana wana tungu manio ha nĩ gũthiĩ na mbere na kũmathomera ũhoro wa njata mũno hau nĩgetha tũmenye arĩa nĩ mamenyire njata na makĩmenya njata ĩyo nĩ ũthamaki na makĩmenya kũrĩa ciarĩirwo in fact mokire nginya Jerusalem Bethlehemu marũgama kũu nĩguo moririe mũthamaki ũcio rĩ aciarĩirwo ha no kũrĩa guothe maumĩte rĩ mokaga matongoretio nĩ njata ĩyo nginya harĩa yarũgamire makĩmenya rĩu hau nĩho aciarĩirwo na maandĩko just a minute na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga na nĩ tũkĩte tũmũturĩrie ndu tũmũgoce na rĩrĩ Herode ũcio mũthamaki rĩrĩa aiguire ũhoro ũcio akĩigua ũũru we mwene ona Jerusalemu guothe hamwe nake no igũrĩa maandĩko marauga hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki aiguire nĩ kũrĩ njata ya ũthamaki yoneka na we nĩ mũthamaki nĩ aiguire ũũru we mwene hamwe na Jerusalemu yothe ũguo nĩ kuuga atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ no kumĩre nginya mũhunjia mwerũ na arĩa matũire kuo maigue ũiru tondũ njata yake nĩ yacangana mũno no kumĩre mũini mwerũ na arĩa matũire maigue ũiru ũguo nĩguo kũroneka ona mũthamaki no umĩre na andũ mamwende na kana njata yake ĩcangarare na kũgĩe na athamaki angĩ makũigua ũiru tũthiĩ na mbere na gũthoma gĩũke gĩkauga mweri-inĩ wa kana Mathayo 2:4 agĩkĩũngania athĩnjĩri Ngai arĩa anene othe na andĩki marũa a kĩrĩndĩ akĩmoria harĩa Kristo aciarĩirwo nao makĩmwĩra nĩ Bethlehem itũũra rĩa Judea tondũ nĩ kwandĩkĩtwo mũnabii ũũ na njokera hau tu tondũ nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii ũũ nawe Bethlehem o kũu bũrũri wa Juda tiwe ũrĩa mũnyinyi mũno wa wathani wa Juda tondũ rĩ nĩ kũrĩ we ũkoima ũrĩa ũgathanaga o ũrĩa ũkarithagia andũ akwa a Isiraeli tũthiĩ na mbere Mweri-inĩ wa mũgwanja kuuga na hĩndĩ ĩyo Herode agĩĩta andũ acio ogĩ a njata na hitho agĩtuĩria wega kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩa njata yonekire Herode agĩĩta ogĩ a njata tondũ nĩaiguire nĩ kũrĩ njata yoneka no tondũ ndarĩ na ũũgĩ ũcio wa kũmenya njata ĩyo ĩrauga atĩa rĩ akĩmeta nĩguo amahũnge mweri-inĩ wa kanana na ũkauga atĩrĩ akĩmatũma Bethlehem akĩmera thiĩ mũgatuĩrie wega ũhoro wa gakenge kau na mwakona cokai mũhe ũhoro nĩgetha naniĩ thiĩ kagaturĩrie ndu ndĩkagoce nao maigua ũrĩa mũthamaki ũcio amera magĩthiĩ na rĩrĩa njata ĩrĩa monire o kũrĩa irathĩro
irathĩro-inĩ rĩ ĩkĩmathiĩ mbere o nginya ĩkĩrũgama igũrũ rĩa harĩa gakenge kau karĩ ngũmi, nao mona njata ĩyo magĩkena nĩ gĩkeno kĩnene mũno, magĩtonya nyũmba makĩoya gakenge, makĩona gakenge karĩ na nyina Mariamu, ĩtagwo Gĩkũyũ mũkandĩkagĩra hanini, makĩĩgũithia thĩ magĩkagoca. Koguo maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mathire matongoretio nĩ njata ĩyo nginya harĩa gakenge gaciarĩirwo, na rĩrĩa magakorire rĩ magĩkainamĩrĩra magĩkagoca, tondũ ngwĩrire njata ĩrĩa nĩyo thamaki, no ũyũ nĩ mũthamaki mũciare, koguo nao makĩkainamĩrĩra magĩkagoca. Makĩoha indo ciao cia goro magĩkarutĩra iheo, nacio ciarĩ thahabu na ũbumba na manemane, na tondũ wa gũkanio nĩ Ngai na kĩroto atĩ matigacokere kũrĩ Herode, magĩcoka bũrũri wao na njĩra ĩngĩ. Rĩu rĩ Herode rĩ maandĩko mauga atĩrĩrĩ, amatũmire mathiĩ matũũrie harĩa gaciarĩirwo, moke mamwĩre onake athiĩ akagoce, no maandĩko makauga atĩ ndendaga gũthiĩ gũkagoca, endaga gũthiĩ gũkoraga. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahana Herode, na nĩ ndagũtarĩria mathiaga makoraga njata cia andũ. Tuka mwena wa kĩhiko rĩ, rĩu ithe ndũigua we huna nyota ya ndoa. Kĩrĩa kĩngĩatũmire we mwenyewe ũcangarare na kĩhiko gĩaku gĩcangarare, no kũrĩ mũndũ wathire, either nĩ andũ mathiaga slip over ici wiguaga, athiĩ agagĩtiga nguo ĩrĩa nene mũno ĩkwa mũndũ ũcio athiĩ, ũcio nake we wathiĩ angĩkorwo hihi nĩ mwakĩhĩtania, akoya nguo ĩyo nene agatwara kwa mũganga, ĩkarutĩrwo magongona. Yarutĩrwo magongona, ona nĩ kũrĩ meragwo atĩrĩrĩ, ĩkarutĩrwo igongona akerwo amĩkĩre, na nĩ ya mũhĩrĩga wa Sara, mawe ndũkarũgamia kĩhiko. Tũratwĩrorera rĩrĩ njata no ũtũirie kĩhiko kana nĩyorire, ndũkarũgamia kĩhiko. Ũtheri ũrĩa warĩ ũkorwo ũgĩgũcangarĩra thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku nĩ wahoririo, gatawa kau nĩ kahoririo. Koguo ona wathiĩ one mũndũ mwega atĩ, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩtwandĩkĩra haha, ti andũ othe te macemanagia na arũme oru, nĩ gũcemania na mũndũrũme mwega mũno, no nĩ ũkũremwo nĩ kũrũgamia kĩhiko tondũ nĩ kũrĩ igongona warutĩirwo. Ona we mũndũrũme nĩ ũgũcemania na mũtumia mwega mũno, no ũremwo nĩ gũtũũria kĩhiko tondũ nĩ kũrĩ igongona warutĩirwo. Koguo rĩ, ũguo nĩguo nyota ya ndoa ĩkaga atĩa, ĩiyagwo. Cio mwĩrori witũ no athoma kaũndũ ũhoro wa njata, wakĩroraga nguo ciaku iria nene kana ũkĩrĩ nacio. Aingĩ ũiguaga mathi merwo atĩrĩrĩ, atĩ nguo yaku anga ĩroneka kwa mũganga anga nyũngũ-inĩ. Nĩwona mũndũ akarigagwo yathire atĩa, ĩngĩ wathire kwa mwanake ũgĩkoma ũgĩtiga kũu, tondũ by the way mũhĩrĩga wa Sara wĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ ũcukagwo ũtagũteo, magathiĩ magatiga atĩ nĩ identity yaku gakĩ nĩ megwatĩra kũndũ kũu. Nake ũrĩa tondũ no kwa bahati mbaya rĩngĩ makahĩtania, kana mũirĩtu akaigua atĩ niĩ mũndũ ũyũ tũtigũtwarana nake rĩngĩ, ũyũ nake tondũ ena ruo rũu rĩ, athiĩ agatwara nguo ĩrĩa akĩenda gũgũcokia. No ũmenye kwa mũganga gũtirĩ kĩhoto, agũthiĩ arute magongona, akĩra nĩ gũgũcokia aragũcokia, gũtirĩ hĩndĩ ũgacoka gwake nawe ndũkahika. Na njũria atĩrĩrĩ, kwĩna andũ tuonaga mũndũ nĩ mũthomu, ndarĩ ona wĩra, kwĩna andũ wonaga mũndũ nĩ agũrũka, ona no njata cikoragwo ciĩtwo, nĩ ciyagwo tondũ wa rĩrĩ, ũrakora mũndũ nĩ andĩkwo wĩra, andĩkwo wĩra rĩ, na kũu wĩra-inĩ nĩ gũgĩkorwo na arata rĩ, rĩngĩ warĩhwo mũcara mũndũ agakũhoya mbia, we no ngwĩciria no ena ũru na ũhoro ũcio, agathiĩ agatwara mbia icio kwa mũganga, we athiĩ gũkutĩra igongona, we purpose yake rĩ, arenda mũtũrĩre waku wothe ndũkanone wĩra, yani arenda gũkũnyarira, agathiĩ agatwara mbeca icio kũrĩa gũtwara cikarutĩrwo igongona, cithiaga gũkomererio nyoka na maũndũ mangĩ. Rĩu koguo we tondũ nyoka wĩra wayo nĩ kuoha, the moment ciakomererio nyoka ũgũtũra ũthiũrũrũkaga gũkũ na ndũkona wĩra. No gakĩrwo roho wa rejection, o kũrĩa wathiĩ kamboni makwĩra matirĩ na vacancy yaku, no o hau ũrũgamĩte hau ũgoka mũndũ ũngĩ akoywo na ũrĩ o hau. Na nĩ kũrĩ andũ athomu na menginya maratathi mega no mationaga wĩra.
hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio athomaga rĩ kana karĩa mwathomaga nako gatũmirwo nĩ nyina kana ithe mũndũ arĩ na roho wa kĩũnũhu agĩũka agĩkũhoya ibuku kana agĩkũhoya karamu karĩa wandĩkaga nako gaithiĩ akĩrutĩrwo igongona gũtirĩ hĩndĩ we mwene wona warĩkia gĩthomo kĩu gĩtigagũteithia. Njata nĩ athiĩ ũguo. Koguo kwari atĩ we nĩ ũkũrĩkia gĩthomo nĩgetha njata yaku ĩcangarare yaiyĩirwo hau gatawa gaku kahoreirio hau koguo njata ĩyo ndĩngĩcangarara rĩngĩ. Matthew 5 mweri wa 14. Matthew 5 14. Matthew 5:14. Loka gaya koiga ninywe utheri wa thĩ itũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Ningĩ andũ matiakagia tawa na macoke maũkunĩkĩrie na irebe no kũiga moigaga igũrũ handũ haguo naguo ũgatherera andũ othe marĩ nyũmba. Koguo no na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ nĩguo muone ciĩko cianyu njega na magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Rĩu rĩ Jesũ Kristo akĩaria augire atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ũtheri wa thĩ. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ njata ciake cia mũhuro wa riũa tũcangararage tondũ bata wa njata nĩ kũruta ũtheri naguo ũtheri ũcio ũmũrĩkagĩre andũ. Koguo rĩ ithuĩ na ithuĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa twatuĩkire ũtheri rĩ maandĩko marauga atĩrĩ ũtheri ũcio ti wa gũkunĩkĩrio. Nĩkĩ gĩatũmĩte Jesũ arie maũndũ macio? Nĩ amenyaga nĩ kũrĩ ũtheri ũkunĩkagĩrio. Koguo ũtheri wakwa angĩkorwo nĩ wakunĩkĩirio rĩ ndũngĩkĩoneka nĩ andũ. Tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ nĩ wakũigwo kĩrĩma-inĩ nĩgetha kila mũndũ wothe ekaga atĩ amũrĩkagĩrwo nĩguo na onage ũtheri ũcio. Koguo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ gũkunĩkĩrio kũrĩa tũkunĩkagĩrio. Ũtheri ũcio ũkaga kũruta wĩra tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wamenyire ũhoro wa njata yaku agĩthiĩ akĩmĩkunĩka. Koguo gũtirĩ hĩndĩ karuta ũtheri. Tũgũthiĩ thĩinĩ wa Joshua 3. Joshua 3. Mweri wa 7 na tũgũthoma nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo ngũitĩka gũkũnenehia Aisiraeli othe makĩonaga nĩgetha mamenye atĩ o ta ũrĩa ndarĩ hamwe na Musa noguo ndĩrĩgĩaga hamwe nawe. Koguo kĩrĩa Ngai ekire thĩinĩ wa Joshua rĩ nĩ kũmũrĩka amũrĩkire. Ngai nĩ ũtheri amũrĩka thĩinĩ wa Joshua gũkiuma ũtheri tondũ amũrire mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ngwanjie gũgũteithia agĩtũma njata ya Joshua ĩcangarare. Koguo kila mũndũ na twaikũrũka haha nĩguo tũkũigua twathoma 7 na 8 akauga nawe ũgĩathe athĩnjĩri Ngai arĩa megũkua ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro ũmere atĩrĩ mwakinya hũgũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Jorodani mũrũgame mwĩhande oro ũguo hau Jorodani thĩinĩ. Koguo Joshua rĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ atũmire njata yake ĩcangarare o ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũmaga njata ya mũndũ ĩcangarare. Ũguo twauga atĩ Ngai nĩ ũtheri thĩinĩ waku amũrĩkaga gũkagĩa ũtheri na ũtheri ũcio ũkaga gũkunĩkĩrĩka rĩngĩ kila mũndũ akamenya atĩ nĩ kũrĩ ũndũ wĩ thĩinĩ waku. Mathayo 17 mũhari wa 1 na matukũ matatũ mathira Jesũ agĩtwara Petro na Jakubu na mũrũ wa nyina Johana akĩmakinyia kĩrĩma-inĩ kĩraya handũ hatarĩ andũ na hau mbere yao akĩgarũrũka ũrĩa ahanaga na ũthiũ wake ũkĩara ta riũa nacio nguo ciake ikĩerũha o ta ũtheri. Koguo rĩ Jesũ tondũ tugire nĩ njata ya ĩtũraga ĩcangarara nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ o ira arutwo atatũ akĩmatwara handũ kĩrĩma igũrũ na maandĩko maugaga atĩ ũthiũ wake ũkĩgarũrũka ũkĩara ta riũa. Nĩ njata yake yacangararire na nguo ciake kũratuĩka ikĩruta ũtheri tondũ njata ya mũndũ yacangarara nginya nguo iria mũndũ akoragwo ehumbĩte onacio nĩ ituĩkaga ũtheri. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria nĩ akĩigua ũhoro wa njata na ũrĩa njata ikĩiyagwo na ũrĩa ithikagwo na ũrĩa andũ makiragio na ũrĩa ona ihiko kana biacara ithũkagio. Tũtinaria ũhoro wa biacara no mũndũ nĩ okaga akagũra kĩndũ harĩ we no mbeca iria enacio nĩ kũrĩ magongona marĩa arutĩire. So the moment wanyita biacara icio the moment wanyita mbeca icio biacara yaku ĩkahara hau na hau.
Koguo andũ aingĩ biacara ciao cianathira na makarigwo nĩkĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wokire kũgũra. Ona kanitha nĩ ũninagwo nĩ mũhothi na mũhothi. Mũndũ agoka akahotha akanina kanitha. Tondũ andũ a Ngai nĩ merigirwo mũno. No andũ arĩa aganga matũragio nĩ magongona. Nĩkĩo wonaga mũcirika kũnina kanitha nĩ ndagĩka ĩmwe, mũhunjia hinge ainũke akarĩme. No waninirwo nĩkĩ? Nĩ mũcirika wanĩirwo mbeca yũka akĩhotha. Kanitha ũgĩthira. Njũrie atĩrĩrĩ pastor. No gũkorwo kwĩ mũndũ waiyirwo njata na ndamenye? No nĩ kũrĩ mũndũ wĩyagwo njata na ndamenye. Ta rĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mwega ndĩ ngoro njega mũno, no ndionaga mũthuri wa kũhikia. Ũcio njata yake yakĩhikwo atakĩrĩ. Na ndaremenya. Ndarĩ no ndemenyaga, arigagwo atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mwega. Ta rĩu nĩ kũrĩ kanyamũ karatũrendi gũkũ online TikTok-inĩ. Ũkona mũhĩrĩga wa Sarah ũkĩina. Tĩkaĩ arũme mwendaga kĩ? Na nĩguo hana rĩ, gũtikĩgĩa na ũmwe gũka kũnduta thoko. Ndona. Rĩu angĩkorwo mũndũ nĩarakinya kũina ũguo rĩ, njata yake yakĩhikwo nĩ yathire. Ngoro yake nĩ njega, nĩendete mũciĩ, no ndona mũndũ wa kũmũhikia. Tondũ njata yake yakĩhikwo nĩ yekire atĩa? Nĩ yathire. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno njata ciao ciaiyirwo na matiĩmenyaga, no maũndũ marĩa makoragwo thĩinĩ waku we mwenyewe ũngĩrora no wone mũtũrĩre waku ti wa kawaida, he kĩndũ kĩaumire thĩinĩ waku. Tũrĩ hau tũrĩ hakuhĩ kũrĩkia rĩ, maũndũ megiĩ njata rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ waiyirwo njata ya kĩhiko, ya biacara, ahunjia, aini, na nginya gĩthomo. Tũngĩmateithia atĩa? Rĩu rĩ, tugire Ngai nĩ ũtheri. Koguo rĩrĩa moka thĩinĩ wa ũtheri ũcio wa Ngai, kwĩ mũhunjia. Tondũ andũ aingĩ thikũ ici mena confusion ya kũrigwo mũhunjia wa Ngai nĩ ũrĩkũ. Rĩrĩa moka kũrĩ mũhunjia wa Ngai rĩ, nĩ ahotaga gũcokia kĩu kĩiro. Ona maandĩko marauga atĩ thĩinĩ wa Isaia, imera iria cianyu ciarirwo nĩ itono niĩ Ngai nĩ ndĩroka gwĩka atĩa? Kũrĩha. Ta njĩra kĩndũ kĩrĩtwo nĩ itono rĩ, Ngai agĩũka gũgĩcokia atĩa? Koguo ona kĩrĩa kĩirwo, njata ĩyo yairwo kana maũndũ marĩa maku mairwo rĩ, mũndũ wa Ngai, ndungata ya Ngai no hetũka macokia. Tondũ agũka kũrĩ Ngai akaĩre Ngai acokie bĩba ĩyo wakoragwo nayo, neema ĩyo warĩ nayo. Ũhoro ũcio wa rejection rĩ, mũndũ wa Ngai ahoya nĩ weheraga. Magongona marĩa manarutwo, mũndũ wa Ngai ahoya nĩ maunangĩkaga. Koguo kĩrĩa Ngai agwĩkĩte thĩinĩ waku gĩgacoka. No nginya nawe ũgĩtĩkĩre gũka kwa Ngai. Na nĩ message ĩrĩkũ ũngĩkorwo nayo kũrĩ mũndũ ũrĩa nĩ njũĩ mũndũ nĩ areruga na agethuthuria na akona tokorwo he njata yake yaiyirwo? Nĩ message ĩrĩkũ ũngĩkorwo nayo kwĩ mũndũ ũcio? Niĩ kĩrĩa ingĩmera, ingĩmera o maandĩko macio tũkwarĩtie, atĩ rĩrĩa mũndũ ũcio oire ũrigithathi wake, tondũ nĩ ndakwĩra nĩ kũrĩ mũini wainire wega mũno, na akendwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ena voko kana nyĩmbo njega cia kĩroho, na koguo ũguo endirwo nginya agucĩrĩria nginya mũhĩrĩga wa Sarah. Nake agĩtuĩka kĩmaramari. Na koguo atuĩka kĩmaramari rĩ, ũhoro ũcio wake wa kũina rĩngĩ ndwaiguĩkire. Koguo ahana ta mwana ũcio wahetwo indo ciake nĩ ithe, agĩthiĩ akĩyananga, akĩnyua, akĩrĩa, agĩcoka akĩruta mawĩra me magigi. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahara, ona ini aya wonaga, maũndũ marĩa mekaga ndũngĩenda kũmaigua na matũ. Mũndũ ũcio akĩgeria gũcoka harĩa arĩ, akĩgeria gũcuraga kũrĩa na kũnyua na kũrĩha nyũmba. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ rĩu emenya, tondũ nĩ kũrĩ andũ nĩ njũĩ ũguo ndegwa nĩ makũmenya, andũ nĩ macoke ũthamaki-inĩ wa Ngai, to ũguo mwana ũcio acokire kũrĩ ithe, na ithe agĩthiĩ akĩmwĩtĩkĩra na akĩhumbwo nguo ciake. Maandĩko maugaga akĩhumbwo nguo cia gĩtĩo, na ithe akĩruta gĩcũhĩ akĩmwĩkĩra. Ũguo noguo Ngai ekaga kwĩ mũndũ ũrĩa wacoka ona angĩkorwo eyanangĩte. Asante. Ngwĩciria pastor no tũkinyia hau maũndũ megiĩ njata, no tũtigĩre andũ aya kamweke ga mũndũ ũngĩenda kũũria ciũria. He mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra kũrĩ kũhĩtũkĩra Kate na kũhĩtũkĩra Bamace Show, kaĩndũ rĩrĩ no mateithie na namba, tondũ he mũndũ ũngĩenda mũthiĩ deep ona kana one on one gũkũhũrĩra thimũ, pastor niĩ ngoretwo ngĩgerera kaũndũ gaka kũringana na kũguo waria, nĩ ndĩrona njata yakwa haha nĩ hathire. Teithia andũ acio na namba. Namba yakwa nĩ 0715 102 834. 0715 102 834. Kate, wind up. Niĩ ndĩ mũmaku. Ndũkamake mũno.
no na nditigĩte kũria ciũria Yes. no eke njiganĩre atĩ nĩ twarĩkia ndikwenda tũcoke thutha na koguo no njuge nĩ thengiũ mũno pastor Thank you. nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũtwĩra ũhoro wa njata na at least nĩ ndakũra na kwĩna njata ya ũtheri na ya nduma-inĩ ũndũ ũcio ndiraũĩ kana ndũrarĩ na ũtheri thĩinĩ wakwa Nĩguo. na nĩ njũĩ ona mwĩroreri nĩ athoma kaũndũ na koguo mũndũ ethuthuria no mũ reach out pastor angĩkorwo wĩna kĩũria no ũmũhũrĩre tondũ nĩ akĩheana namba yake ya thimũ nĩguo mũhote gũkorwo mũkĩmenya njata cianyu kana harĩa cigwĩrĩire tondũ tũtiramenya ci mwena ũrĩkũ na koguo nĩ twakena mũno na Ngai akorwo agĩkũrathima. Amen. Na mũtikariganĩrwo nĩ gũkorwo mũgĩ subscribe angĩkorwo ũra watch kwa Bamasi kana gũkũ gwa Kate Infinity.